Arĩmi aya a macani kuma Limuru Highlands Trust mambĩrĩirie ũrĩmi wa mĩrangi kumana na rĩtana rĩa ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mwaka-inĩ wa 2019. Mwaka wa 2019 nĩguo president etanire, agĩire na mwĩtano wa andũ mahande mĩtĩ ya bamboo nĩgetha tũhote gũ protect, tũhote kũgitĩra njũĩ citũ na tũhote kũgitĩra tĩri na ningĩ tũgĩe na mĩtĩ ĩngĩendio. Ĩno nĩ njĩra ĩngĩ yao thengia wa ũrĩmi wa macani ya kwĩmathĩra ũboco wao, gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie hamwe na njũĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mahĩmbĩrie ũrĩmi ũyũ. Mũrangi ũmwe ũrĩa mũtungu nĩ wendagio ta ciringi 300 tondũ nĩ ũgũcoka ũrutwo indo nyingĩ na arĩa marahũthĩra kũrĩa ĩrahũthĩrwo nĩ ĩrahũthĩrwo na njĩra nyingĩ. Ũrĩmi-inĩ ũyũ matarĩirie atĩ maranyitanĩra na rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩtĩ KEFRI rũrĩa rũramateithĩrĩria gwetha thoko na kũmathomithia moguni ma mĩrangi. Koguo rĩ, nĩ mokire KEFRI, moka KEFRI rĩ, magĩtũria ũrĩa tũngĩhota kũmateithia, na rĩu rĩrĩa mokire tũkĩmera no tũmateithie na technology ya kũhota gwĩka propagation wa mũrangi, kũ establish nurseries na kũmethera market cia bamboo iria ciarĩ mĩgũnda-inĩ. Njoki wa Wainaina nĩ ũmwe wa arĩmi aya agĩtarĩria moguni ma mĩrangi. Address issues cia environment, kũrora ũrĩa bũrũri ũikaire na ũrĩa tũngĩ improve, kwanja ta gũkũ Limuru, kwanja area ya riparian kũrĩa kwĩ maĩ, tondũ bamboo nĩ ihelpaga na apart from gũ control soil erosion, nĩ ihelpaga na gũ clean maĩ kwanja ĩ kũrĩa in the riparian. Hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ mĩena-inĩ ya mĩgũnda ya macani hamwe na ngirini nĩkuo arĩmi aya marahanda mĩrangi ĩno ĩrĩa maugĩte thengia wa kuoya ihinda inini gũkũra, ĩrabatara o gĩcunjĩ kĩnini kĩa mũgũnda na yagethwo nĩ ĩthundũkaga rĩngĩ, mũrĩmi ndarabatara kũhanda ĩngĩ. Ta yakwa ndĩmĩhandĩte mũraini ũguo gwakwa, so I don't need you don't need a lot of land, no ũmĩhande rĩu ta haha boundary ũguo. Ĩ koguo na ti kĩndũ gĩkũ need a lot of land. Ona kũhana oro ũguo, maugĩte kũrĩ na moritũ mageragĩra, ĩndĩ makiuga thoko ya kũigana hamwe na kĩĩranĩro gĩa thirikari gĩa gũkũria iganda nĩ iramahe mwĩhoko mũnene, arĩmi makĩũrio kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ amu mũrangi ũmwe mũtungu wendagio makĩria ma ciringi 300. Na ningĩ hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie project ĩno nĩ twerirwo nĩ andũ a KEFRI atĩ thirikari nĩ ĩharĩirie gũthondeka iganda, nĩ ĩrathondeka iganda cia gũ process, cia gũthondeka mĩrangi. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregarĩra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.